Nĩ meharĩrĩria ma ũthondeki werũ wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Arĩ kĩmwe kĩa iharo iria irĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondekwo werũ, ona thutha wa bũrũri gũtunyũkithio mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia CHAN kumana na wagi wa iharo ikinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Kirimi Kaberia, nĩoigĩte atĩ nĩ mũkenu na wĩra ũrĩa ũrĩkĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ na arĩ na mwĩhoko gũkinyĩria mũthia wa mweri twerekeire waki wa kĩharo gĩkĩ ũgũkorwo ũrĩkĩte. And I'm very impressed that we have actually met the promise that we made. We said that by this time we will have finished the upper part of the parking space. That is done. We had said by this time we will be now doing the final reticulation for the field. That is done. Rũhonge rwa mathako ningĩ nĩ rũgũteithĩrĩria kocha wa timu ya bũrũri Harambee Stars Paul Put mũrũgamo-inĩ wake wa gũcenjia ateithĩrĩria ake nĩguo kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa timu ĩno. I think we are ready to support the national team. That's the baseline. We are ready to not only support them in terms of just giving them money, but providing all the necessary resources so that they are able to compete at level with other countries. Gwĩkururia kwa ũthondeki wa kĩharo gĩkĩ gwĩkũĩrwo nĩ kumana na gũtunyũkithio mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia CHAN na iria ciratirirwo kiumia gĩthuru ona gũtuĩka thirikari nĩ yaheanire mbeca. Yes, I agree. We could have done this really in time for CHAN, but we didn't put the same effort as we would have had if had we maintained or kept CHAN. Iharo ingĩ iria cirĩ mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ Kinoru Stadium kĩrĩa kĩrĩ kaunti ya Meru, kĩharo gĩa Kenyatta kaunti ya Machakos, kĩharo gĩa Kipchoge kaunti ya Uasin Gishu, oro ũndũ ũmwe na kĩharo gĩa Kasarani. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.